ona matiaragia no ngari ahingura murango eo thia kuthirwo ni coka thiini you see wamba wingire wiuwe ngari yagia kibi wega ri ukoneka hapo nyuma ukamune okera leo gari ni so ai so gani wewe tagurini ai so Mia ai Mia Mathare North na uyu muru ni arakaraga muno na gutio ndurakaragia muno Nairobi rutari wewe nde ku demonstrate wende guthondeka maandamano ma naihenya matatu-ini murege fia ndio murihagia ciringi 60 no to ni kwauro kaigwo ikanga riu gatiriri ngari ni so we msupa ni nini kama hakuna ndio ndio ragu gurorete andu hakuna tunabeba ngwaje ucoke wage andu ukunyita mbaru age magakira wow muno karigo wow these people don't belong to the revolution. Don't you know the revolution? Mauzo. You are not Pan-Africanist. Sell out. Shazi. Hidio wewe ugete. Hata nyinyi mnabebwa ufala sana gari so. Dandora hapa di. Ai. Hiyo erwathiri. Kijana. Wacha kelele. Unajua tunaelewa kuna jamii mingi. Watu wataenda squad mbili tu. We lipa tu na uwache kupigia watu kelele. Ukamenya konia. Wewe ukamenya sell out. Kuda gotome. Komerera. Gati. Sikuira bururi. Eto igua urugai. We were sijere wodo meko okuhana riu the Kwame Nkrumah. Ndio weke mathi riu. Okuhana pio kama Pinto. Goria revolution. Niwe riu eta watia. Emery Lumumba Patrice. Niwe Steve Biko. Nelson Mandela. Nelson Rhodizata. Mandela Tata Madiba. Rugameko gamsiku bali hata nyinyi. Tunalipishwa aje so. Gari na kuanga chwani na tunalipa 50 si ndio wazae si ndio hata nyinyi ongeeni hata nyinyi mnafinyiliwa hapa kwani utatulazimisha kuongea hivyo ndio mnachaguanga watu hapa wanatuibia hivyo tu ndio mtafanya 2027 hata msaidikangi nyinyi kata so yako ukakufe na huko urakaragira andu othe ngari urahi biwo wauga atiri nie ngungurwirira bururi wauga wi hothe ukauga we niwe General Shine kana General Kago yes wauga menyite hea yes ange momeririe mateke ukauga atiri I will bail the cat Bwana mrevio mwate we ndio una pesa situko fine tumelipa hiyo 50 gotura mwaka Ndarege kinya rio kubibangiire ekire uguthi kugura wakinya este yes ni umothi uguraga kothi ka ngurwe kana mugongo wa thamaki nganogerera haria rugio-ini stage yes uheo kiria mugaruro sitangimenya mugaruro ukira igua nduga wendi aona the seas wacha yako mtupe kendera wakoria ukaiguria conductor nikeinaga na kuu thutha ite maire tu ya na nginya lipstick ya soka iwa ndari ha ngari na nginya wanja maitho waja na kio taxi cia riu taxi no
Ndagora mo ai mtu sikia ufala. Hidi you wanted the satisfaction of you have the revolution behind. Ume ukigwa we tari we gonya waga konya. Tari we the second liberation. Matifa. You are the enigma. Kene Stanley Jindo wa Matifa. You are Anyona Museti. Andi Jaramogi. You are the three bearded sisters. Mareigana. You are Tinga Wood Jalego. Choke ra wewe ni doa una. Sasa bao ndio inafanya upige hiyo kelele yote. Gari wagani yeite wewe utai kulipa so na kumenyesha. Watu sio wameleta mvua. Sasa ingine pia angalia geni hawa ni wa Kenya pia. What is this saying? Ando amagurite ginya ordinary citizen. We gari kuma keno kumurekia ngũrũwe-inĩ tũrĩ hagio ciringi 100 tũtarĩ mũrigo mũtigo tũrĩhia 150 na nyuĩ mũtigetĩkire mũkorwo nĩ gũtukire mũhũre mwenda mbica na mũndũ twaraga na bũrũri ũrĩa kũhana inyuĩ mũtigateithĩka ũyũ bũrũri iko ici ũhinyagĩrĩrio mũkirĩte na mũretua Gen Z gũkũ atĩ inyuĩ mũgũkombora bũrũri ũrĩkũ Gen Z cia gũkua kũ ciringi icio 30 ticio tũramũthomithia nacio mũkorwo ithuĩ tũthomithagia tũtithomagĩra na kũu ngona nĩ mũgũcokanĩria na mumo gakira ngũrũwe-inĩ nĩ ha mũtũrĩhie 150 150 akĩrekerera-inĩ twĩ haha Ona athiragia mũno wagĩtwo nomwe mũtigetĩkĩre na nĩ mũtugo mũremenyeria inyuĩ o itu rĩa katĩ rĩa ciuha hanini mũkongerera 50 kaĩ mbia irogotagwo thĩ mũtigetĩkĩre ciana cia niĩ mũkorwo rĩu tũthiĩ tu mũkorwo ndũkanagane mũno maũndũ mau nĩmo marehaga pressure na cukari na tondũ ndũrĩ na ngari yaku rĩ mũkorwo rĩu mũndũ agĩa ngari yake mwĩra tũberi useless inyuĩ na nĩnyuĩ mũtũthuragĩra nginya andũ aya maratũnyamaria ũkaga ũru mũno wea yũrutagwo pumsi unakosa power tiga ũguo mũregambithia wanitamu icio cianyu na gũkũ mũrahinyĩrĩrio nginya gũkũ macinani haha nĩ handũ ha kuma kangĩma ũringio kĩruri ciringi 100 katwatwarwo Mombatha korwo nĩ ũramenya nginya maguta nĩ magĩte goro ithuĩ nĩ maguta tũkĩgũraga mũtingĩteithĩka inyuĩ na korwo nĩ twĩhokete 2027 rĩ ũgũikara o kũrĩ people are frustrated aiko mũtingĩaria na mbeca icio mũhetwo nĩ aciari nĩkĩo mũtarĩ na ruo nacio na we ndereba ũyũ we tondũ wĩ wa itũũra ũconoke mũno na ciana cianyu ciothe ciathoma na harambi ũhinyĩrĩria andũ gũkũ ba tondũ wĩna kwanja na ti ngari KAC ciathirie barari nake rĩu gũgũturithia piũ rĩ agakirwo na ndangĩcokia KAC cieherie barari ngari icio KAC ikuaga Migogo Forest ũtũrĩhie 150 haha ona mwagũcokia ndigũkira ũhoragio na kĩnanda na ũmenye nĩ mũraningia niĩ ndikumĩra main ndĩia mbeca ici ciothe coke ũnjige ka Mũgogo wathiĩ ongereire volume we ũnegenire kambatia mansaimo ngwĩre kata let me tell you andũ arĩa ũkwaragĩria mageturũrĩra na mĩtheko ũkarigwo atĩrĩ who are we fighting what is the revelation
Are we fighting for the poor? You know, it is an anti-climax of your tantrum. You are humbled. You swallow humble pie. Vina jare tigetie ndagika 7.